Kũrũmĩrĩra kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa gĩatabanirio kauntĩ-inĩ ya Kericho kiumia kĩhetũku, atongoria na arĩmi a macani kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga maugĩte atĩ mena mwĩhoko wa rũhonge rũrũ kwarahũka. Ithuĩ twĩ tayari maũndũ macio, koguo mũrĩmi wa cai o ũrĩa twaugĩte tũkĩthiĩ, ũmenye wĩna gĩtũmi gĩa gũkena na kwĩna mbere nĩ kwega, maũndũ nĩ mekwagĩra, ona bonus ikĩneanwo nĩ mũkuona maũndũ no megũkorwo makĩthiĩ makĩagĩraga. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate Kamau Mũrango na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ maugĩte atĩ wona mogarũrũku maya makinyanĩra mũrĩmi wa macani agũkorwo kuma ũkombo-inĩ ũrĩa akoretwo kwa ihinda. Within 40 to 45 days nĩ megũkorwo makĩrete mawatho thĩinĩ wa mbunge marĩa ta njumbe tũraugire vamwe na Senate nĩ tũgũkorwo tũkĩhĩtũkia mawatho macio nĩketha raini iria cia KETRACO ikoragwo kuo atĩ hydroelectric power ĩuma kũrĩa Nyamindi nĩ ĩkũbata gũ serve kinya itĩ cia Kĩrĩnyaga Central, ĩtwarwo kũndũ ta Kangaita, ĩtwarwo Kĩmunye, ĩtwarwo Mũnunga na ithĩi ingĩ ta Ndima na ciothe cia cia gũkũ Kĩrĩnyaga. Thitima iria iriumaga thĩinĩ wa rũĩ ciarutwo nĩ KTDA ikamba ikomithia majani ma KTDA wakorwo kuona factory ĩngĩ bakuhĩ makamenderia thitima na mbei o ĩyo nĩgetha tũgũithie mbei ya thitima ĩrĩa yatigara nĩyo ĩrĩa yendagĩrio Kenya Power no gũtigakorwo thitima ĩrĩa yendagĩrio Kenya Power ĩgacoka ĩkenderio KTDA ĩrĩa ona mbei ĩrĩa mangĩgũrire korwo matirutĩte thitima na thitima ici irageneratwo na mbeca cia arĩmi ikagũteithia arĩmi. Mũrango augĩte atĩ nĩmendekithĩtie mũrĩmi wa macani kũnyihĩrio mũrigo ũrĩa akoretwo atitikĩte wa kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa kũramata majani rwa KTDA. Gũikara kwa mbia cia mũrĩmi bado icicokanĩrĩrio vamwe itekũthiĩ kwĩ mũrĩmi directly bau nĩvo mbeca cia mũrĩmi irorĩra na kwoguo ndĩrauga kwĩna maũndũ maingĩ tũtangeria aba tũkarĩkia no anja nĩ atĩ mbia cia mũrĩmi macani mendio ciagĩrĩirwo nĩ gũka bandũ igũcoka ikinyĩre mũrĩmi itekũhĩtũkĩra kũrĩ andũ aya angĩ. Secondly, procurement ĩrĩa ĩkagwo thĩinĩ wa KTDA na ĩrĩa ĩkagwo nginya nĩ factories no nginya ĩrũmagĩrĩre watho wĩkĩtagwo Public Procurement and Disposal Act. Arĩmi maugĩte atĩ rĩu nĩmarĩhotaga gũkenerera thithino yao thutha wa kwendia magetha mao ma macani. Nĩ tũtũrĩte twĩna ũkombo mũingĩ mũno wa manjani, tũgatũra tũrutaga wĩra kwĩna mbebo, tũgatũra tũhinyĩkĩrĩrĩte, tũkarĩaga tũcereirwo tũtarĩ na hinya nginya mĩĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Ĩ nĩgetha mũndũ akĩgeria kwĩrutanĩria one kana nĩ egũkĩona kanyamũ. No rĩu thirikari angĩkorwo ũguo nĩguo ĩreciria, angĩkorwo nĩguo maramaanica rĩ, tũrona kĩgomano kĩu mararĩ nakĩo taguo kĩngĩreta matunda. Tondũ nĩ rita rĩa mbere kũigua thirikari ĩmũrĩkĩte ndeto cia mũrĩmi mũno. Maugĩte atĩ mogarũrũku maya makinyanĩrio, mũrĩmi wa macani nĩ egũkorwo na mbeca na aheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Mbeca ciũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũrĩmi nake okorwo nĩ ta fertilizer ũguo kũratuĩka thirikari nĩ ĩgũtũbe, ĩyo nĩ njĩra njega. Na njoke njuge siasa no ĩthengio thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kagumo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.